Good. Thank you. Githii na mbere na kwirorera tabarire eno ya Inoro rucine. Nindakenio muno ni mundu gwitwo Mungai Ruiru. Mungai aranjira tabarire Inoro rucine ni mukenetie muno ni uria icenjetie na maundu maria tukoragwo tukirehe rucine. Thank you muno Mungai we Ruiru na rucine ruru turaria ndeto cia itura ritagwo Ruiru riria ritongoragio ni Mheshimiwa Simon Kingara. Tondu ni twiragwo mundu uge interest ciake nie ni ndi interest Ruiru no ti cia kurugama na ti cia Uteti. Mheshimiwa Simon kana karibu sana. Asante. Interest cia kwa Ruiru ri ti cia Uteti na ni kundu ngiendete muno. Gutitukaga itokete Ruiru. Ni kaundu kega. Niguo. Kucia you among the populists na matumite ko. Andu acio ngiri magana matano ari. Riu ri undu ucio onani ni wa ndigithia ati Ruiru icinditwo ni Mombatha, Nairobi na Naikuru. Ruiru ni ya kana Kenya gukorwo na andu aingi. Actually jabe juge ni ganagira mwathani tondu hindira twari na kigomano kia kugeria gucakaya murata witu Sairo governor ura twina Kenyoro ngemu invite nigetha oke acakaye na ithui augire atiriri we ni acting deputy governor wa Kiambu tondu ndikire ndiraki hwitukirio ria ndiragicagurire kugo mo ni meciria me mari andu no ni ngwenda gukorwo ndi mumbunge ngwiciria iyo ni othani ingihota kure riu Ruiru ri andu ngiri magana matano Mheshimiwa Kingara we ni wo makuite mecianda-ini ciaku toguo hiyo ukiagwo mbeca nyingi reke njuge hena hatĩka nene muno na Ruiru nigetha tukorwo tuikarite uguo na tukorwo twika project tondu kuma ria andu a Ruiru mwajagurire ni tuhotete gwika project 62 na thini wa project icio tondu wa mbeca iria heagwo cia CDF ciringi milioni 109 ni ngwenda gucokeria andu aria makoretwo magitunyita mbaru ta ni ngwenda gucokeria Kenya Power ni makoretwo magituteithiria na gwaka irathi ni ngwenda gucokeria Defiki ara na makoretwo magituteithia na gwaka irathi kuria na ni ngwenda andu angi mathi na mbere ona deputy president nake ni atuhete irathi 5 kugo maundu maingi ni gututwiki nikuhoya turahoya tondu tutingihota gwika maundu maria magiganira population kiria gitumite kuhiana uguo na nigwenda kugeta hanini Ruiru ena population nene gukira Samburu, Isiolo, Lamu, Taita Taveta, Tana River na Ruiru iganine na Tharaka Nithi. Problem ira iho ni ati taru ngirora Samburu kwina MP atatu kugo maraheo milioni 300 ugirora Isiolo kwina MP atatu maraheo milioni 300 wathi Lamu kwina MP eri maraheo na kwina andu 143 by the way ju haraka Samburu kwina andu 310 Isiolo kwina andu 262 Lamu kwina andu 143 Tana River ina andu 300 Taita Taveta ina andu 340 Tharaka Nithi ina andu 390 Ruiru ina andu 490 na MP ugirora utara Tana River ni kwina MP ana o MP ni araheo milioni 109 kugo araheo milioni 400 ma 30 ucoke ukethera Nithi kwina MP atandatu kwina andu 390 MP atandatu makaheo milioni 600 Ruiru kwina 64 Ruiru kwina MP umwe akaheo milioni 100 ria kenda riu kugo ungirora Ruiru yagirwo nigetha tuiganane naya na nigetha mbeca iria cingiteithia andu a Ruiru cikorwo cia kuruta wira uria urarutwo kuria kungi Ruiru twagirwo no gukorwo tutinanitio maita mana nigetha tukorwo na andu 122 nigetha oitura nigetha mbeca iria turaheo cikorwo cikiga na to hau haiki kinyo no horo mbeca ugai wa barabara kuhiana uguo nikio rathite hau kama kici wa gweta tutingihota guthondeka barabara nyingi tondu oguo kwina andu aingi niguo everywhere ni barabara mathina ni mabarabara turahiro kilomita 4 waheo kilomita 4 na broti no neno ni barabara kuguo nikio gukora ria twaheo iria twega kuheo nigetha ituike cia gwika undu iria twaheirwo nicio ciekirire kuria kahawa cukari gamio muno na gikiro kahawa cukari tondu ona tungiamitinangirie ni ukauma haha ukatonya mutondo-ini kuguo rugu ni ndonire kahawa cukari tondu ndakori mambirira micio ituike substantive ngiona kaba cikirikite handu ha twenye kana korwo tu uguo ri ukiheo mbeca maita mana
na kura yaku bunge gĩkora maita mana actually nĩ nyandĩkĩte memorandum ĩrĩa gũkorwo ngĩnengera kinya president tondũ ũguo noguo kũngĩgĩa na ũigĩrĩrĩku noguo noguo cirigi ya mũndũ ĩngĩtuĩka tondũ ũngĩrora ta rĩu ũnyite kũndũ ta tuge ta Lamu mbeca cia bũrũri ũgaĩire wega ũgaĩire mũndũ wa Lamu na hana ĩno nĩ kĩndũ Kenya Bureau of Statistics mũndũ wa Lamu araheo ciringi 20,000 mũndũ wa Lamu aratarwo 20,000 no mũndũ wa Ruiru aratarĩrwo cigana 6,000 yani na yeti twĩ bũrũri ũmwe haya rĩu andũ aya 500,000 mwecimiwa rĩ nĩ atũria Ruiru nĩ okia Ruiru kana nĩ ahĩtũki a Ruiru tondũ mũndũ anjĩrĩe Ruiru nĩ kũhĩtũkaga kuo mũthenya andũ milioni 1 ta rĩu ũngĩrora census ĩyo yekirwo mũthenya ũcio gwekirwo census andũ arĩa makomire Ruiru arĩa makomire magĩkoma kuu mena marĩrĩ kũu Ruiru nĩ andũ acio 490 no ũngĩrora Kenya Bureau of Statistics andũ arĩa matindaga kũu mũthenya nĩ hakuhĩ andũ milioni 1 rĩu andũ aya kĩrĩa gĩtũmĩte moke kũu Ruiru nĩ gũkorwo atĩ Ruiru tene yarĩ nganie maita matatũ yarĩ na kahũa na yarĩ na makongo na igwa nĩkĩo twĩna kahũa cukari gũtirĩ ikongo ona rĩmwe kahũa karatigarĩte ĩka 15,000 acres iria irarĩ kũrĩa tatu na nĩ ragĩtuĩkire city kahũa gathiĩte na mbere na kũmunywo koguo nĩ andũ marahanda koguo mamunyaga kahũa igwa cia munyĩtwo tene ona ndĩ mũnini ndakorire tũgwa tũnini mũno rĩu mamunyĩte kahũa makamunya makongo na makamunya igwa magaka manyũmba rĩu mahandĩte manyũmba mau nĩ ũndũ wa harmony ĩrĩa ĩ Ruiru tondũ nĩ kwĩna makabira mothe rĩu andũ maroka gũikara isitoshe Ruiru gumakie kwĩna MP arĩa makomaga kũu Ruiru 22 MPs makomaga kũu mena mĩciĩ Ruiru nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩkĩra kũrĩa Nairobi ũtukũ mũndũ nĩ wa Masabiti mũndũ nĩ wa Isiolo kana kũrĩa kũngĩ agoka kana mũndũ na kũu Moro Kitale magurite na ti gukombora magurite nyumba magakoma kuu haya nigetha tuke hari miradi ĩrĩa ĩrabatarania Ruiru ri Simon Kingara na andu ni marakugeithia muno Ngai no ronere ndetwo Ruiru muno thengi andu a Ruiru hena mundu urorura uretwo BBI ungimwira atia uhoro wigie Ruiru uhoro wigie gwaku nigite ungienda wa mbere ni gwamba guthaitha a Kenya na makiria a Kenya ria mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria ndamũthaitha na ndĩmũthaithe tigai kũgayanio nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩũka ora kĩngĩtwo BBI nĩ tiga kũmũgayania BBI nĩ mũnyitithanie BBI heana woni waku BBI tiga kuoya kamweka kau kũrakarĩra mũndũ ũrĩa mũtũra mũhitanĩtie nake na nĩ ingiuga atĩrĩrĩ ni BBI itanambĩrĩria itaneka ũndũ ona ũrĩkũ na memorandum nyandĩkĩte harĩ andũ a Ruiru na andũ a Ruiru ko ndĩrandĩkire memorandum ndĩrahĩtia mũnjohere niĩ ndĩrandĩkire ciringi kwa mũndũ na kura kwa mũndũ tondu mũndũ no ũrĩhaga igoti mũndũ no ũtũmĩraga no ti warie watu wa barabara ũrari ũhoro wa nyamũ ĩrĩa rerwo one man one vote one shilling iyo nĩyo nyandĩkĩte one man one vote one shilling iyo nĩyo number 1 number 2 BBI nĩ rore ũrĩa tũgũkũgĩa mawĩra ta Ruiru noguo ndauga kwĩna factories active factories Ruiru nĩ factory 63 na thĩinĩ wa factories icio ciandĩkĩte andũ makĩria 90,000 people mararuta kũu actually nĩyo party imwe tũmĩte Ruiru ĩkorwo na andũ aingĩ tongĩrora ta sana industry under one roof kwĩna andũ 8,000 andũ acio nĩ arĩa matekũhota kũingĩra factory icio nene nĩ mathondekerwo kĩndũ twĩtaga light industries ta iria ikoragwo kũrĩa China kũndũ mekũhota gũthondeka thagiri kũndũ mekũhota gũthondeka macembe kũndũ mekũhota gũthondeka iciko indo ici hũthũ na mĩgũnda ĩkĩrĩ kuo wona tweka ũguo andũ acio nĩ tũkũhota kwĩyandĩka thĩinĩ wa BBI ĩyo ona ũkorwo kwĩna regional integration nĩ rore maũndũ marĩa ũrĩa tũngĩkĩra mikakati ya indo iria tũngĩhota gũthondeka kana tũngĩhota gũkũria itiga kuma na nja tondũ ta rĩu ndirona kĩrĩa gĩgũtũma tũgĩre matumbĩ nja tũgĩre ngũkũ tũgĩre makinya apple makorobia tũgĩrage na kũu na yetu maitũ ona nĩ ndona mũkĩonania hana gũteo marateo tũgĩe na mikakati twambe twĩyende tondũ no igua ta rĩu twambe twĩyende tũnĩthiaga China ona ndũrĩ wĩra ũngĩheo ũrute ona ũrĩkũ na gũkũ nĩ ũkuona China acio na tũgũcambia mũndũ nĩ mareka hũkini
nginya hathimu na ngå hä ndä kana itherå må rarä narä matunä te mbica atä makä mbembe ndiå na hwainä nä tå marä hagä ra entertainment of course no rä u ithuä twambe twende na twambe twende mawä ra maitå na tå tige kwä mena na twä iyå rie no nä ngå cokeria Kenya ngatho må no ona kå hiana å guo Kamau na nä thengio nä kå he kamweke gaka ndämwä re atä rä rä thä inä wa East and Central Africa GDP ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa East and Central Africa nĩ ya Kenya ĩrĩa ĩrũgamĩte at 9.9 trillion yumĩtwo thutha nĩ bũrũri wĩtagwo Ethiopia koguo na twĩna haro citũ no tũrahotire kũhĩtũka Ethiopia tongora Ethiopia nĩ ĩrakoragwo mbere na twĩ kũnene tondũ ũngĩrora Tanzania ĩna trilioni 5 woke Uganda ina trilioni 3 kabũrũri gatũtengeretie mũno karakoragwo na bilioni na kena trilioni nĩ Rwanda haya rĩu macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũkũgweta na ũkaria na ũngĩenda kuona marĩ thĩinĩ wa BBI thengiũ mũno Mheshimiwa Kingara mwĩroreri no waranĩrie nani SMS namba yakwa nĩ 2248 na nĩ ngũcũnga mũhera mũndekere tondũ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ mũhũthũ kũrĩ Mheshimiwa Kingara ndĩize kũrĩ we tondũ nĩ waigua akuĩte andũ 500 mama wĩna mũrigo mũritũ wĩ mũritũ koguo nĩ ngũkorwo na niĩ ndigũkũritũhĩria ciũria mwena rĩu twaje kweka ũguo no ndwarire agakani ndĩrakwĩra tha nĩ kĩmũrigo ũrĩa wĩna rĩu no andũ harĩ rĩu nĩ ndona ngĩũria ũhoro wa basarĩ nĩ ndĩ ũhoro wa barabara nĩ ũhotete kũmekĩra o kaundu ona maingĩha okay thank you muno wa mbere tutihianite basarĩ tondu andũ arĩa mandĩkĩte na arĩa maretereire tũmahe basarĩ nĩ athomi arĩa twĩnao kũrĩa andũ 80,000 80,000 learners arĩa meteire basarĩ kuma gwĩ Simon Kingara wa Kingara mbeca cia thirikari ũguo nĩ kuga atĩa no nginya njeterere kinya thirikari ĩnjĩkĩre kuma mirioni 40 gũthiĩ na igũrũ okorwo no nduĩke substantive kana heane mbeca cingĩteithia andũ otherwise ingĩheana ũrĩa nyonaga gũkĩheanwo kũngĩ na ndeka mathabu mau no heire mũndũ ciringi 300 na ndigwĩciria ũguo nĩguo gwĩka kuo nĩ tũgwĩka ũthuthuria mũnene na nĩtũkuona atĩ andũ arĩa vulnerable kana andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩo at least mamba gũteithĩka no isitoshe nĩ ngũcokeria Simon Kingara Foundation ngatho tondũ ngwĩciria nĩ maheanĩte makĩria ya mirioni 3 ira nĩ maraheanire na mũno rĩu tũrageria mũno kũhe andũ arĩa mareka kĩgeranio kĩa form 4 na arĩa maingatĩtwo university koguo mũtũrekere na mũtũiguĩre atĩ no ingĩ twĩ naguo na nĩ wega kũingĩha contribution ya Ruiru ihana atĩ harĩ ũtonga wa bũrũri thengiũ mũno wa mbere nĩ ngwenda kuga Ruiru na mwaigua huana ũguo na ndĩmenyekaga na nĩkĩo ndathire kuo nĩgetha ĩmenyeke na nĩ ngũmwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte nĩgetha Ruiru ĩmenyeke Ruiru nĩyo ĩheaga Kiambu County na governor Nyoroka haha nĩ akauga ũguo 50% ya revenue ya Kiambu County yumaga Ruiru 50%. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya kĩrĩ kĩndũ kĩnene ũraria a whole percent ya thĩinĩ wa whole country nĩguo thengio Mheshimiwa Kunda tũmaĩ tũhũmũke ngĩcokereria nĩ ngũrora ciũria ũndũ ũmwe na maoni marĩa mũrandũmĩra gũkũ studio tũraria ũhoro wa itũra rĩtagwo Ruiru kwĩna makĩria ma andũ 490 na mũmbunge nĩ ũmwe na aheagwo ciringi mirioni 109 nuthu ya ũtonga wa Kiambu County umaga Ruiru